Thikũ nini tu Karangũ wa Mũraya na MC Zaku makoretwo magĩetha mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Dama Mobile Spares nĩgetha makorwo makĩhoya mũhera na ũrekeri maranĩrie nĩguo makorwo magĩtheranĩra ngoro. No ũmũthĩ MC Zaku nĩeyumĩrĩtie na kuga atĩ kĩrimũ nokĩo gĩtonaga mahĩtia makĩo. MC Zaku nĩaugĩte ndagacokera mahĩtia mau ekire mwaka mũthiru rĩngĩ, ũndũ ũrĩa arahoya kambuni ya Dama Mobile Spares oro hamwe na Dama mwenyewe ũrekeri kuma ngoro-inĩ yake, akiuga nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na kambuni ya Dama Mobile Spares nĩguo gũtigĩrĩra nĩathondeka mahĩtia marĩa mothe angĩkorwo ekire. Ĩno nĩyo mĩario ya MC Zaku akĩhoya mũhera kũrĩ kambuni ya Dama Mobile Spares. Ndĩrenda kuoya kanya gaka gũkorwo ngĩcũnga mũhera na kwĩragwo mũndũ ona mahĩtia, kĩrimũ nokĩo gĩtonaga mahĩtia makĩo. Ndĩrakorwo ngĩhoya mũhera kũrĩ kambuni ya Dama Mobile Spares nĩ gũkorwo last year ndakorirwo ngĩthondeka video on my YouTube channel, on my TikTok, on my YouTube, on my Facebook, na ĩkorwo ngĩhusisha Dama Mobile Spares na maũndũ marĩa mathiaga na mbere kanitha-inĩ wa JCM, na ngiuga kwĩna matũmagĩra mbeca ciao gũkorwo makĩ mbeca ciao cia kũingĩra mawĩra makoragwo makoragwo makĩrĩa mbeca cia andũ arĩa makuĩte. Thutha wa Damaris wa Dama Spares Original gũshare video ĩno ya MC Zaku akĩmũhoya mũhera rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Dama nĩandĩkĩte atĩ Luke 17:3, "If your brother sins, rebuke him, and if he repents, forgive him," kũrĩa arũmĩrĩri a Damaris makenetio nĩ ikinya rĩrĩ rĩa Dama mũno. Brayo wa Ndarugo Mawe, top fan wa Dama, comment section-inĩ nĩandĩkĩte atĩ "Blessed are the peacemakers, they will be called children of God. A wise person is capable of forgiveness, while someone who is unable to forgive is considered foolish." Hapo ni sawa, forgive the young man. Nake Karis Karis Mobiles nake nĩaugĩte atĩ "Good move to the brother MC Zaku and to Damaris wa Dama Spares Original, good example to us that forgiveness is the way." Nake Dolly Patron 106 Furious akauga atĩ "Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa, barikiwa boss." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Remember to subscribe, like, share and comment for more updates.